bonde la uvuli wa mauti, sitafa moyo hata nipitie meza Kristo. Yes, Lord. We trust in you, Jesus. Usife moyo mama. Ulielia kwa muda mwingi, usife moyo. Uliyeteswa kwa muda mwingi, usife moyo. Aliyekuita yupo hai. Unaweza Yesu, unaweza Bwana. Thank you, Jesus. We love you. Tusife moyo kanisa. Aliyetuita ni mwaminifu. Aliyetuita ni mwaminifu, kazi aliyoanza tamaliza. Unaweza Yesu. Unaweza Bwana. Unaweza Kristo. Unaweza Bwana. Hakuna kama wewe mfalme. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you Lord. Thank you Jesus. Unaweza Bwana, unaweza Yesu. Mwathani we niwe kihoti iguru ria maundu mothe, we
newe weva witoweke hoti muthamaki hĩndĩ ya gĩkeno na hĩndĩ ya kĩeha. Yes, Lord. We newe kĩhoti Mwathani tũgĩkũgoca na tũgĩkũhoya. Yes, Jesus. We nowe kĩhoti Mwathani ũngĩhota maũndũ maitũ mothe Ngai. Yes, Lord. Na ithe Ngai witũ ndũkĩrĩ kĩhoti. Yes. Na ithe Baba witũ ndũkĩrĩ mũigua tha. Yes, Lord. Na ithe ndũkĩrĩ Baba witũ mũrori wa maũndũ mothe Ngai. Oh, yes. We newe njata yake wariĩ kĩgongona. Yes, Jesus. We newe uragia mbura ĩkagunyekia thĩ yothe Baba. Yes, Lord. We newe mũthamaki ũtũmaga nyoni cia rĩera-inĩ citũre muoyo. Yes, Jesus. Na ithe tũtikĩrĩ mũthamaki kĩagĩrĩrwo gũkĩra nyoni icio Ngai. Yes, Lord. Baba witũ ndũkĩrĩ ithie mĩoyo itũ mũthamaki. Yes, Jesus. Ndũgĩtũirigĩre nĩ tondũ wĩ Ngai. Yes, Lord. Ndũgĩtũrũmbũiye nĩ tondũ wĩ mũigua tha. Yes. Hawa nĩ tuoka nyũmba-inĩ yaku. Tumĩte mĩena na yumaga rũhuho Ngai. Yes. Twatũmbaga nyũmba-inĩ ĩno yaku mũthamaki tũkiuga wĩ mũtheru. We mũtheru Ngai. Na ithe Ngai witũ ndũkĩrĩ mũtheru. We mũtheru Jesu. Na ithe Ngai witũ ndũkĩrĩ mũtheru. We mũtheru Ngai. Baba witũ tũrĩa watwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Nĩ kũrĩ hinya mũthamaki thakame-inĩ ya Jesu. Yes, Lord. Nĩ kũrĩ hinya ũrĩa umaga igũrũ Ngai wa Isiraeli. Yes. Ngai wa kĩgongona gĩtheru. Yes. Rekereria roho waku mũtheru. Yes, Lord. Rekereria roho waku mũtheru. Yes, Jesus. Mwathani watwĩra no twĩke manene gũkĩra marĩa wekire. Yes, Lord. Baba witũ nĩ ũngĩtuĩka wa kũgurumũra wĩra ũyũ Ngai. We werũhagĩire kanĩro mũthenya o mũthenya. Yes, Lord. We Ngai witũ tũmbaga na rĩũmba rĩrĩa wekire Ngai wa Isiraeli. Yes. Baba gĩtũririkane. Baba nĩ tũrabatara iheo cia roho mũtheru. Hugaga ũtũheaga ũguo tũhũna nĩgetha tũrũgamie mũthamaki nyũmba yaku. Yes. Mwathani gĩtũririkane no tuonekanĩre nĩ tũragũbatara makĩria. Yes. Ngoro citũ nĩ iragũbatara makĩria Ngai. Nĩguo Mwathani. Mĩkĩre itũ nĩ iragũbatara makĩria. Oh, yes. Mĩthiĩre itũ nĩ iragũbatara makĩria. Yes, Lord. Mwathani nĩ tũragũbatara nyũmba-inĩ ĩno. Yes, Jesus. Ona tũrĩ atungatĩri nĩ tũragũbatara. Yes, Lord. Mĩthiĩre-inĩ ya atungatĩri nĩ iragũbatara. Mĩkungĩrie yao nĩ iragũbatara. Yes. Nĩ tondũ we wĩ Ngai. We Ngai. Nĩ twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani tũrũhĩrie kĩrĩkanĩro gĩkĩ. Yes, Lord. Nĩ tondũ we nĩ wĩiguaga. Yes, Jesus. Ririkana athuri na atumia. Anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Harĩa mũthamaki mokĩte nyũmba-inĩ yaku. Yes. Reke mũndũ ũtũngane na ibataro rĩake mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, Lord. Harĩa mainamĩtie ngoro rotira ngoro ciao. Amen. Harĩa marĩ na maithori maruo rotuĩka wa kũmagiria. Yes. Harĩa Ngai witũ marĩ na bataro matiganĩte romonekanĩra. Yes, Jesus. Kĩgongona kĩama. Ririkana aini ya nyũmba ĩno. Yes, Lord. Na tondũ mũthamaki ugĩte aini nĩ cindikenu magũkenagie. Yes. Mwathani ũrokerereria kũmeka wega Ngai wa Isiraeli. Nĩguo Ngai. Kereria iheo ici Mwathani ituĩke cia gũcaina. Oh, yes. Kereria iheo ici Mwathani nyũmba-inĩ yaku. Yes, Lord. Ona hũria indo Ngai wa Isiraeli marathime. Yes, Jesus. Monekanĩre no matumberie In the Ngai. name of Jesus. Reke makũgocage ta inanda cia mũgeeto. Yes, Lord. Nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya. Amen. Nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ muoyo. Yes. Reke tũkũgocage na manati theru. Ũrokumio na ũrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Semeni amen. Amen. Mshangilie Bwana Yesu makofi, mpigie Bwana Yesu makofi, mshangilie Yesu. Ageukia watu wawili waambie karibu katika sifa za wateule. Na uangalie kama ako na tabasamu ama amekunjamana uso. Waangalie maybe kama amenuna sana, amekasirika sana. Mwambie Biblia inasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Kwa hivyo kuwa na furaha asubuhi ya leo. Thank you Jesus. Kanisa, nataka tuimbe pamoja huu wimbo. Nataka tuimbe pamoja wimbo. Pia mimi najifunza nyimbo za Kikuyu. So nyinyi pia mkwe walimu wangu. Newege Mwathani. Hey, we say Dote agera
sijasikia kanisa ikimba. Newega mwadhani. Church we say. Werire Samueli dote agera adoma othe nekyo direkea. Pigia Yesu makofi kama twende sote mimi. Asija kuona watu wale kama twende. Inokoro kama twende sote mimi.
Cheza rege ya Yesu. Kuitwa na sauti yake anasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia kuitwa na sauti yake anasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema, njoo kwangu nikuhai. Nasikia na sauti yake anasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia anasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Nasikia anasema, njoo kwangu nikurejeshe yaliyoibiwa, yaliyochukuliwa na mwovu. Anasema, njoo kwangu nikurejeshe. Anasema,
Sijakuona, twende naye. Sijakuona, twende naye, twende naye. Twende naye, ruka ruka, twende. Kayoyo wake roho ni mwe. Yesu
Enikanitha nyogatiga Enikanitha nyogatiga Ogatiga moe Enitondo gerejeso Enitwamba rejeso Enitugende monene Shangilia Yesu shangwe vigerege 1, 2, 3, 4 Umpe Bwana Yesu shangwe vigeregele Pigia Bwana Yesu makofi vizuri. Celebrate Jesus because you are alive. Pigia Bwana makofi vizuri. Thank you so much. Before you sit down, salimia jirani yako, mwambie I'm happy to see you again. Mwambie vizuri I'm happy to see you again. And you look beautiful. You look beautiful. You are wonderfully and fearfully made. You are wonderfully and fearfully made. Yes, have your seat. May God bless you. Let's appreciate this team. Tuwapigie makofi vizuri. They're doing a great job. They are doing a good job. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Thank you so much. I want to take this opportunity to appreciate all of you. Nĩũndũ wa gũtua priesthood nĩkĩo kĩgongona gĩaku na ũgatua gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ gũcava hĩndĩ ciothe. No ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũrĩtungataga. Ngai akũrathime mũno nĩũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gwĩtĩkĩra priesthood nĩguo kanitha waku wĩhũrĩre rũhĩ wega. Ngai akũrathime mũno nĩũndũ wa ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ, I would like to appreciate the presence of our clergy. Tuwapigie makofi vizuri. We have Pastor Washila, the newly appointed pastor. Tumpigie makofi. We have Pastor Getita. We have Pastor Charles. We have Evangelist Bonnie M. We have Evangelist Rosemary, Evangelist Sophie. Tuwapigie makofi vizuri kwa sababu ya kazi mzuri ambayo wanafanya. Then we appreciate the office of the bishop in the absentia. Tuwapigie makofi. Asante sana. Pia tuko na viongozi wetu. Tuko na our chairman. Tumpigie makofi hata kama hayuko hapa. Mr. Petco for Gideons. Yeyote naye ataka kuingia Gideon, no one Mr. Chairman. Oh, ako. Simtupigie makofi yako pale. Asante sana. Mungu akubariki. We have our chair ready. Wa mama tumpigie makofi ako hapa. Kama wewe ni Deborah ama pia hujaweza kujoin Deborah, no one our chair ready na umurani uko dago to join. Ngai akurathime muno. Also we have youth in the house. We have Gen Z. Tuwapigie makofi kwa sababu ya kuja. Asante sana. Na iwapo ungetaka kutujoin, unaweza niona, unaweza ona pia Justus mwenye amekaa pale na Mungu atakubariki sana. The other thing, ningependa ku appreciate our chairman wa partners, Mr. Ng'ang'a Bathi. Tumuhurire iruhiri wega. Ni akoretwo agitutwarithia wega pio na partners na Ngai amurathime muno ni undu wa kunyitirira kioneki giki na ni turona nituthiite wega na mbere haria Priesthood Academy. You have been a supportive partner na Mungu awabariki sana sana. The other person ningetaka ku appreciate ni nyinyi wote kwa sababu ya kukubali kuleta watoto wetu ama watoto wenu mageuka muthenya wa Sunday School Conference with the leadership of our principal Jane. Tumpigie makofi. Jane, simama, salimia hawa watu vizuri. She did a good job together with the teachers mahali walipo. No tuende kumushokeria gatho. Also the office of the bishop niramushokeria gatho muno ni undu wa gwitikira kurehe ciana cianyu na organize that kind of a conference. It was very, very powerful. We had so many kids, almost more than 500. Yes, we had so many kids. Ona diwa ado priesthood tukona ciana nyingi uguo. Na Ngai amurathime muno. We also appreciate our admin,
ehare tumuhurire makofi ni tondu wa wira mwega marutaga na gututongoria wega. Ngai amurathime na Ngai amwende muno muno. Undu ucio ngi ni umuthenya wa umuthi Debolas, young Debolas, kwina seminar yanyu after church service iri gukorwo na Miss Bishop, kogo ni murorio after church service mwitikire gutigwo for that seminar. The other thing, on Saturday, coming Saturday, twina National Youth Conference on 24th iri gakorwo igitongorio ni our bishop Bishop Dr. JJ Gitahi plus Reverend Mwangi Zakayo. So agikorwo we mu youth tanyonia na guoko ogu nyona kana youth mekuo. If you are youth, just raise up your hand vizuri. On 24th, this coming Saturday, to a National Youth Conference, na nigumuria na gitio mugetikira guka inyothe na Ngai niakamurathima muno. Then on 25th, kuna praise and worship Sunday. It's a praise and worship Sunday. Dress code ni red and white. Tuako tugitogole ni our praise team. The whole day we'll have a good worship. We'll have a very good before the Lord. Ngai niakenagio ni andu aria maramuthathaia aria maramutungata. Koguo Sunday ugoka wihariirie muthenya ucio ni ugakorwo ukiworship your God. That's great. Then the other people I want us to appreciate is the welfare department. They are doing a very good job. Yesterday kuri aria marathiete uhiki wa one of us Michael Kariegei na warienda, tuwapigie makofi. That is our welfare plus wale warienda. Mlifanya kazi mzuri kwa sababu ya kurepresent under the leadership of Madam Getita, not Madam Getita but Monica and MCA. Mnatupeleka vizuri na Mungu awabariki sana kwa sababu ya hayo yote. Then on the 6th of September tuko na church kesha. It will be a very powerful kesha. Kogo nituramu invite nyothe muthenya wa tariki 3. It will be on a Friday. Nitugakorwo na kesha. Kogo you are so much welcome. Then agikorwo we muyuthi, aikorwo muyuthi na no wende gutuika to join also after church service we have a youth meeting. After church service tuna youth meeting tugucemania haria ha Sunday school for few minutes. Etuwega uguo. Yes. Kahinda gaka ndirenda gwita shushu wa TikTok. Emutimuonaga haria TikTok maita maigi. So ndirenda gwita shushu wa TikTok tumuhurire roho yagioka nigetha atuhe a good presentation. Tumpigie makofi mpaka afike hapa. Anatupelekanga vizuri pale. Aikonyo muochagi haria TikTok. Then you get to understand kuna tumaudu tuige muno twirutaga hau ugu. Tumuhurire roho kinya haha. Thank you and God bless you. Karibu sana. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Tumsifu Yesu Kristo, ndio huyo ako juu yetu. Weka mkono juu, weka mkono juu. Asifiwe sana. Kwa majina ni Mary Kawajiro Ndegwa, nampenda Yesu, ni mwokozi wa maisha yangu. Nimepewa nafasi hii na nikaulizwa kwamba nisiongee sana. Ninakuaga na tu vitu na uzee wangu nataka kuyaongea. Lakini ya kwanza sitaki kusahau kusema asanti sana kwa wenye wananibariki wakati wote nikija hapa. Bwana wabariki, awafungulie milango. Sana sana sikubarikiwa huwa nafuatilia sana. Ni kwamba wakati ninaiba, maombi yangu ni kwamba Mungu akaguza roho ya mmoja wenu na neno moja kutokana na huo wimbo. Bwana asifiwe. Sitaongea sana, asante sana. Uongozi wa kanisa, wimbo wangu wa leo ni wa Kiswahili, tuimbe.
Tumesimama tupige makofi. Muji wa ajabu. Bwana asifiwe sana. Msikia, subscribe, like and share. Bwana asifiwe sana, atukuzwe. Thank you so much. Tumuhurira iruhiri wega, Ngai akurathime muno. Shosho wa TikTok, it's a very good presentation. So kwa wakati huu ndirenda gwita uria uragutwaira sandaka na Ngai ni kumurathima muno. Kariengei, karibu sana. Tumpigie makofi na Mungu awabariki. Nigumutongoragia njitagwo SG Wahito. Thank you. Tupigie Kariengei makofi. Asante sana. Thank you very much, Steve. No itana ugodo othereke clear the name. Oyo gane ni ndirahikaniria muthenya wa ira. Na nindamaka Steve arenda guthukiria thoko. Arenda kunyihanyihia competition. But that far and beyond, I'm here because it's time to give. And giving time is blessing time. And as I do this, God does get guided na verse idatu. I'll do this very quickly. If you could read Matthew chapter number 6 verse 31, 32 and 33. Eroga tirere. Kwoguo tigaga igwitanga mukioria atiri tukuruta ku gia kuria kana tukunywa ki ona kana tukwihubake. Macio nimo maundu ma andu aria macio nimo maundu maria andu aria matetikitie metangaga namo. Ithe wanyu uria we iguru nioi ati nimubatiirio ni maundu macio mothe. No abai musharia uthamaki wa Ngai na uthungu wake na maundu macio mangi mothe ni ari muheaga. Mwathani agocwo. Rugamai. Do not put the Rogamai tafadhali
ndikudescribe muno todo purpose ya kuheana sadaka ikoragwo nduraheana nigetha uheo physically, uheanaga nigetha uheo divinely. Maundu macio mothe mundu etangaga namo, andu aria matetikitie Ngai nimo metangaga namo. You getting this? No riu inyuiri mwetanga no thamaki wa Ngai, maundu macio mangi mutirabatara gwicariria, murabatara mucaririo ni Ngai. Are we together? So reda murute sadaka, mundu aruta akanyita na guoko gwake, so that we pray. Kedemo he 30 seconds. And God will bless you. Okay, tuhoe. Baba wa mbinguni, tunakuja mbele zako tukiwa na mioyo ya unyenyekevu, tukitoa sadaka hizi kama ishara ya shukrani yetu. Wewe ndio chanzo cha baraka zote, na tunakurudishia sehemu ya yale uliotupa kwa ukarimu. Sadaka hizi zitumike kueneza ufalme wako, kuleta tumaini kwa waliopotea na kutimiza mahitaji ya wale walio katika jamii yetu. Bariki mikono yote iliyotoa na wale walio na nia lakini hawana uwezo. Tufundishe kutoa kwa mioyo yenye furaha, tukitumaini katika utoshelevu na neema yako. Sadaka zetu zipate kimbali mbele yako na zilete utukufu kwa jina lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina. So you may have your seat. So I'll request the clergy na mwana wa leaders, then praise team na choir itikire kuatiriria, and then afterwards tutakuwa tuweka guided by the ushers. God bless you and do good. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitakuamini. Waweza tuma neno la uzima libadilishe yote, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno, waweza tuma neno la uzima libadilishe, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno, waweza tuma neno la uzima libadilishe, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Bwana waweza tuma neno, waweza tuma neno la uzima libadilishe, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Naelewa maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, watuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba. Naelewa maji na moto nitapita kwenye uvuli wa mauti, nina wewe sitaogopa. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tuma neno la uzima libadilishe, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tuma neno, waweza tuma
hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Si mara ya kwanza kunitoa katika magumu. Nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia zaidi ya moja, wewe ni chemi. Nina ushuhuda, nina maalumu, wewe ni mwaminifu. Nina ushuhuda zaidi ya moja, wewe ni mwaminifu. Nina historia maalumu, wewe ni chemi la uzima. Nitaamini, bado nitaamini. Tume pamoja kanisa. Nitaamini, bado nitaamini. Hata kama hajajibu vile unavyotaka, nitaamini. Bado uamini kaka, bado nitaamini. Hata kama hajajibu vile unavyotaka, bado nitaamini. Hata kama hajakupatia mke, bado amini atakupa. Bado nitaamini. Atakupa mke, atakupatia kaka, usijali. Bado nitaamini. Hata kama hajajibu vile unavyotaka, nitaamini. Bado nitaamini. Shangilia Yesu, haleluya. That's wonderful, wonderful. These people, they are doing a good job. Sindio? So they are doing a good job. Why don't we appreciate them again? They're doing a powerful job. So Sunday school ciana, turugame tuthie kirathi. Sunday school, no turugame tuthie kirathi gitu. DJ Jolo, tuweke conference, how it was. Yes. Oh. Msiende kwanza, I know you want to view also. Kaeni tu, mtaenda after this. Okay, DJ Joro. Chosen generation, we've been called for to show His excellence. Hey, all I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation, we've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am,
chosen generation. We've been called for to show His excellence. Yeah, all I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. Come, we've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am. I'm walking in power, I walk in miracles, I live a life, for I know who I am. Say, I'm walking in power, I walk in miracles, I live a life of favor, for I know who I am. Everybody shout na our classes. We go to our classes. Tupigie watoto wetu makofi wakitoka. Asanteni. Mungu awabariki sana. Na pia nataka kumwalika Bwana MCA. MCA, karibu sana. Tupigie MCA makofi anapokaribia hapa. Karibu MCA. Asante sana. Na Mungu awabariki. Na youth mutikariganirwo, tushemanie after service. Thank you. God is good. Mwathani agocwo. Muriega. Kamwe nae ho muriega. Ni kuri andu manyonaga haha makona kaundu kangi. Na ni wira wa Mwathani tukirutaga. Wa mbere ni ndona ciana uria ciaina na twakena muno, na ni mucokeirio ngatho tondu indo iria mwarutire nicio ciarutire wira uriku itiguo ithe mutiona wira mwega. Ona ikondo na hunjia itu maima hau makiina ndakimenya Charles ni mwana munene na no wega mena uria na no wega gukinyitirira hau na ni undu mwega tondu nie ta ningirwo njuke nyine hau ai na akorirwo ambulance haria eguo nguthukio na kuu ingikigwa na ni wega muno. Muthenya wa muthi twina anake aitu na iretu aitu megwitwo youth mena seminar Saturday ithitiguo Saturday na nio metete youth othe akanitha uyu na mameta koguo nio makoragwo makibanga maundu mothe ni marenda mbeca ciao cia kumabangira maundu mothe and I think nguiguite ni 150 ithitiguo riu utire hindi ngitira tondu ni Sunday ndamwirire wira uyu wothe turirutaga na inywe na tugateithiriria andu aya aitu othe ithe anake ati aitu anake ni aitu kadire yariria anake ni aitu ni mekaga wega me thutha witu ithe tutionane turi na kanitha wa rucio tau he handu ingi macokeria ngatho ira handu turathiite ohiki
Ai muthuri na niguo njui witu indo tuingi. Uka kamukurino. Reke njurie muno ungikorwo we niwe tuigagira mbia cia kanithai ucoke wiki uguo tathi wongerere ugicoke uyire thimu thimu kuyira thutha mutheri thiwetie madamu ni ukunengera nyongerera twina mundu witagwo nie kana muthuri uyu ni mumui ni muthuri utamburukite muno itura ria Rwai atwendagiria sirio ukienda sirio no ne muthuri uyu etagwo Kichwa kana Kiongo ani hega thengio muno Ngai akurathime sawa riu inyueri ni inyue ndigitie rehe mbeca ciaku ingira hau thimu-ini rehe tareka ici yone ici ni njega ici ni irio gutumitwo ni madamu to ni ngwinde gugiukaga ikia thimu-ini we ikia thimu-ini Dani no ogiritie athuri mathie inyue mutongoretie na Dani arakati ahurwo mbica thengio muno ritwa patron tiria itheru na ni undu mwega muno we to ni njui we muhunjia ndungiaga gwikira we ni ngwihokete thengio muno tugucokerera yuthi na tondu kwi uria wanyu hotaga kumwitia yuthi ni ndikwenda mungeithie geithia yuyu haya yuthi okirai tikwaria muno youth Nejo youth already ne mura make contribution in our respective groups, but that notwithstanding, mutigetekera goikara therere andu angi moka ko support. So, however small the amount will be, ukana ishio. Na tondu ni turamuteithia chairman na nuoka hai mwina cigana. Ici gucikio we ofea-ini ciothe ugikorwo mutire na kindu cigana. Thengio muno ni ngumutangathira. Okay. We tutazifanya kazi hivi bana. Ikai Eko Bishop muthe ndimwire ane maraka akai athuri. Youth kindly. Tweke kaundu kau na ihenya. Youth kindly njikira kuhiuka haha ithu twekaga maundu maitu na ihenya. Kangaga maundu maitu na ihenya. Aria maraikia na M-Pesa, the pay bill is there 4120083 and the account number is the name Youth. Eke trust ni mweko ugu. Reke muyuthi uyu oke. Ke muyuthi Cherede uka. Mwena Njoki ukai haha. Njoki ukai. Na tukage na ihenya. To tutire na time. Turaigire andu maritagio ni anene yao. Nondu aingi to makimenyerete ta Dani gunjitaga Zakayo. Riu turagire tu Zakayo tuingi. Cherede. Ndirenda riri. Atumia tondu we niwe mehokete mwina Njoki mete othe mutukanitie young na senior. Rehere mbia tunyitirire youth itu
nĩ o rũciũ rwitũ tũngĩaga kũmanyitĩrĩra no mathiĩ na kũu nja no tondũ rĩu nĩ maroka nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ rekei tũmanyitĩrĩre gũkũ tondũ nĩ kuo kwega. Thank you mami. Athimo mũno. Kĩrai atumia. Atumia mũtiũkĩre. Atumia etĩkĩrai gũkĩra wa ithano o kĩrĩa wĩnakĩo na gũtirĩ kĩndũ tũrarega ona kĩbungo tũtirarega. Ũkĩrai tũ support youth nĩ o rũciũ rwitũ. Rathimoi mũno. Rathimoi mũno mũgĩũka. Nĩ twakĩra athuri. Nginya na igongona nĩ twamakĩra. Rathimoi mũno. Karai haka mũragĩthiĩ na nĩguo mũkĩiyũririe na nĩ ndĩrona ũrĩa karakũnjwo ũguo gaka no gatarũkire ma woi na nĩ thengiũ mũno tondũ wa gũsupport youth. Mũyuthi ũyũ he kaũndũ arenda kuga ndagĩka ĩmwe tu. Haya, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhe mbeca cia seminar. Thaa ici nĩ 11:45 East African time. Ndetia ndagĩka igĩrĩ ũguo 11:40 tondũ 45 nĩ thiagĩte mũno 48 ngũkorwo ndĩkĩtie. So I want you people to be very honest with me. Ndĩrenda engage hanini. Hau wĩikarĩte okorwo wĩ convinced 100% atĩ harĩa tũrorete ta bũrũri tũrorete handũ hega oya guoko igũrũ na twĩ kanitha ndũkahenanie. If you are convinced 100% harĩa tũrorete ta bũrũri tũrorete handũ hega oya guoko igũrũ na mũtikahenani twĩ kanitha. Good. Okorwo hau wĩikarĩte nĩ ũraigua there are chances tũtirorete handũ hega ta bũrũri oya guoko igũrũ wega. Tũtikũruta wĩra ũguo. Ndauga atĩrĩrĩ, if you are convinced wega piũ harĩa tũrorete ta bũrũri tũrorete handũ hega oya guoko igũrũ. Good. Okorwo harĩa wĩikarĩte nĩ ũraigua wĩ convinced tũtirorete handũ hega he kaũndũ kamwe harĩa twĩkaga twĩrĩ tũrabatara gũcenjia oya guoko igũrũ. Good. Ũguo nĩ mũĩ nĩ gwĩtua mwĩtu wa mũtiũĩ. I want to make you very much uncomfortable for the next 2 minutes. Nĩtũronaga tarĩ bũrũri wĩna thĩna tukona tarĩ atongoria mena thĩna. But besides that, electorate twĩna gathĩna fulani twĩnako. Na tondũ hena civic education ĩrathiĩ na mbere na gũkũ njarĩ mũndũ aroya platform ĩrĩa nayo. Ndikugĩte nĩ Google no ndauga atĩrĩrĩ tondũ ndaiga microphone ĩno chances cia gũcoka haha ciĩ thĩ mũno. Ndigwĩciria nĩ ngũcoka haha na ihenya. Rĩu ndĩrenda ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nyuĩ nĩ mũĩ kwanyu nĩkũ and you know projects iria cirathiĩ na mbere around area ya kwanyu iria ciũkaga kũrugũrio ikarugũrio mande igaikara goke karugũrio hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ mũrana we nĩ wĩ kwanyu nĩ kahe wĩra ũrarutwo kahe wĩra ũtararutwo. I'm urging you kindly mwĩ kanitha transparency accountability ĩyo no nginya ĩkorwo ĩ virtue ya mũkristiano wothe. So tutingĩtuĩka pua atĩ tũrahũrana na truth atĩ wĩ pua mũno ũrahũrana na truth nĩgetha ũrĩe hwaĩ-inĩ. I want to urge you kindly and especially atumia. Deborah's high nĩ mũtwendete no ĩtwe ciana cianyu nĩ mũtwendete piũ. Andũ aitũ arĩa marandamanaga barabara amwe nĩ maroragirwo na rĩrĩa all those politicians are coming in your villages atumia nĩo ndĩrona mũno aingĩ makiumĩra kũinĩra andũ acio kĩratũ nĩ kĩrekwo gĩcae. Aki, it's painful and it is really painful. Nema mbeca ciarutwo cia thibitarĩ andũ makarĩa ciarĩyo tũgeta mũndũ ũyũ wa welfare oke haha amwĩtĩrie mbeca and otherwise hĩndĩ ĩyo ũretĩrio mbeca ũtwarwo India no ngĩthiĩ haha KU no ũthondekwo. Ndauga ũguo because I did economics and finance na ndauga ũguo nĩ tondũ nĩ kũraumire kĩrĩa ya report ya Auditor General na nĩ tũronire maũndũ marĩa mothe mekĩtwo. I'm kindly asking you
mutigetikire ringi gutucokia hakiara haria twarumirwo mwina ciana ni twaruta mbeca ha cia youth last Sunday last Sunday ni twarutite mbeca cia Sunday school na tukimarutira magithie mathomithio thaa ici marorete kuhingura arimu ni maragoma a primary na secondary tondu mbeca ciao matirihitwo ka mucara tumuongerere ciana icio riria mugacithomithia ciage kuona mawira they will blame you for that. I graduated last year on August 4th na kuma hindi yo ndire ndona wira uguo ndugamite haha uguo I'm not proud of that education uguo kwituka ndikuona wira ni ngurakara muno so I'm kindly urging you hindi iria kuroka civic education mwerwo ugithie ndebe-ini wike undu uria ubatie please kindly ikai uguo iciarega mitheko. God bless and do good. Thank you muno. Anake anini turenda tukamathikiriria tukaigua uguo maraiga nao magitwira uria matwira na magaeterera tukirute wira tondu wira ni ukurutwo. Anyway, ni ndatangathirwo youth mbeca iria omonganitie ni 75,000 ni tumahurira iruhi koguo mekunindaga 75,000 citu ithe andu acio matiekite ati ithe matiarutite wira mwega. Ani thengio muno mane tumwititie bia muno o muthenya na cirutaga wira wa kanitha na kanitha inyue ni inyue sponsor koguo muona tugiuka haha tutikoragwo na uru na Ngai amurathime na amuongerere ni njoi wiki ino kiria waruta no ikuhurithanio kiria maita ndikire muhunjia na no ngikirika roho tigane ndani na ata itari roho nende karoho kanjira uguo na ni hoyaga na ni njui Ngai ni ekumuteithia ndire no ndungi munene ni ukuhoera ici. Bwana asifiwe. Rekei tuhoe. Mwathani owe uturaga muomidi na midi ni twakugatha na twakwambara na twagutia iguru ria nyumba ino muthamaki mwega tukaga ni undu wa ritwa riaku ni turi na indo twaruta muthamaki iguru ria mihuko yitu cirathime igithi kuruta wira waku Baba thiini wa ritwa ria Yesu Kristo kuhoya na gucokia ngatho. Semeni amen. Ugai amen kanitha ageithio ciongi riu ni toima kwa mbeca ibusaramia yo mwingine mugeithie tu Eunice mugeithie ni wega ni undu wa Ngai ni salamia hivi. Bwana asifiwe. Ni twaingira ihinda-ini ringi riega na for now Ngai witu amurathime andu aria othe twigithima TV andu aria othe matwiroragira online na andu aria othe tukite thiini wa nyumba-ini ya Ngai ni ndamunyita ugeni o inyuothe tugithie na mbere twi hamwe ni mwikaga wega ni undu wa gutumurumirira kumuturumagira online Githima TV amwe makoragwo makionera Githima TV aria ange makoragwo makionera online thimu-ini ciao YouTube. Ngai witu amurathime ni gukorwo tunyitanire hamwe na inyue na tuthie na mbere uguo tuthiaga hamwe na inyue ni tumwendete muno makiria tukinyitanira na inyue muthenya wa umuthi. Ni twaingira ihinda ringi ria kuruta tithe ni ihinda ria tithe ona inyue online ni turani ihinda ria kuruta tithe inyue mwe Githima TV twina namba cia house ya tithe no urute tithe yaku hau TV-ini yaku o haria hothe uratuika wa kuonera. Ngai witu ni egukurathima tugithie kuruta gicunji gia tithe. Rugamai aria mena tithe moke no ria nake wena indo ciake cia partner reke tucikombaini no tithe-ini na Ngai witu ni ekumurathima. Ni ndiramenya Ngai witu ni eguturathima. Rekei tugeragerie ni tondu mathaa ni mathiathia. Ngai witu ni ekumurathima. Kiu ni gicunji gia tithe kiria turutaga kindu kinini muno makiria gwi kiria Ngai witu atwikite wa gukuhe ukaruta ciringi 10 thiini wa igana riria Ngai akuhete ukaruta ciringi 100 thiini wa ngiri iria Ngai akuhete
ukaruta 200 thĩinĩ wa 2,000 iria Ngai akũhete. Ndĩrenda ũtumũre kanua gaku rĩu nĩ mbia ũcinyitĩte, but ndĩrenda thĩinĩ wa terms yaku cigarũre ũcitue igongona thĩinĩ wa maitho-inĩ ma Ngai, nĩ tondũ ikiuma mũhuko-inĩ waku ciuma ciĩmbeta na nĩ wa ũrĩa we ũkwaria igũrũ rĩacio. Reke ũcitue igongona mbere ya maitho-inĩ ma Ngai, naria na kiugo thĩinĩ wa kanua-inĩ gaku, nĩ tondũ we nĩwe ũĩ ũrĩa mũragia na Ngai waku, nĩwe ũĩ kĩrĩa ũtuĩkaga wa kũhingia, kĩrĩa Ngai witũ akũnengera nĩ ũmenyaga ũrĩa ũkũhingia. Na nĩ ndoka Mwathani, nĩ ndarathima andũ aya, rathima mĩhuko yao, rathima magetha mao Mwathani, rathima kĩrĩa matuĩka kwĩrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ici nĩ mbeca iria ũmahete nao nĩ moka nacio cirĩ magongona ma gĩcunjĩ gĩa 10 mũthenya wa ũmũthĩ. Rathima mawĩra mao kũrĩa ciatuĩka cia kuuma. Angĩ mũthamaki nĩ maruta 100 gatagatĩ ka 1,000, nĩ maruta 200 gatagatĩ ka 2,000, nĩ maruta 10,000 gatagatĩ ka 1,000,000. But God nĩ ndakũhoya ririkana mawĩra maya ũtuĩke wa kũmarathima, ririkana mĩhuko yao ndĩkanatuĩke ya kwaga, ririkana kũrĩa mũthamaki maciruta matuĩka ma gũcerehũra arĩ gĩcunjĩ gĩkĩ marehe nyũmba-inĩ yaku na makĩheretwo atĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Reke mairagĩrwo nĩ nduma ya kĩrathimo, mawĩra mao reke mairagĩrwo nĩ nduma ya kĩrathimo, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Marathime monekanire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kuhoya na gũcokia ngatho. Semeni amen. Barikiweni, wekeni kwa madhabahu. Arĩa angĩ ndĩrenda gwĩta arĩa mena thanksgiving, gĩcunjĩ kĩrĩa ũrĩaga mwĩhĩtwo na Ngai, gĩcunjĩ kĩrĩa ũkaga nakĩo nyũmba-inĩ ya Ngai, thanksgiving. Ndiũĩ nĩ atĩa mwarĩtie na Ngai waku, ndiũĩ nĩ kĩrĩko kĩrĩkũ mwarĩtie na Ngai waku, ndiũĩ nĩ atĩa mwarĩtie ũkai haha, thanksgiving. Gĩcunjĩ gĩa gũcokia ngatho gĩkoragwo na njĩra nyingĩ. Noke mwarie na Ngai ũmwĩre gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ ndaigĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩtuĩke gĩa kũhotanĩra. Hihi okorwo he handũ gatuĩkire wa kũhatĩrwo woka gũcokia ngatho. Excuse me, please. Excuse me, please. Ndĩrenda kuga gĩcunjĩ gĩa gũcokia ngatho. Nĩrĩ na ũndũ Ngai witũ agwĩkĩire, nĩrĩ na ũndũ ũrenda Ngai agwĩkĩre, nĩrĩ na ũndũ Ngai ũrenda akũhingĩrie. Gĩu nĩkĩo gĩtagwo gĩcunjĩ gĩa gũcokia ngatho, kana gĩcunjĩ gĩa gũka na ũrĩa ũkwĩra Ngai atuĩke wa gwĩkĩra. Aria kiugo wĩre Mwathani gĩtue igongona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Aria na Ngai ũrĩa ũkwenda, aria na Ngai ũrĩa agwĩkĩire, ũcokie ngatho wĩre Mwathani nĩ ndoka, gĩcunjĩ gĩkĩ nĩ ndakĩruta, kĩrĩ mbegũ nĩ harĩa ũgathiĩ rũciũ, kĩrĩ mbegũ nyũmba-inĩ yaku, kĩrĩ mbegũ wĩra-inĩ waku. Aria na Ngai kĩrute arĩ igongona, ti mbeca rĩu tondũ wacirehe igongona-inĩ, gĩtue kĩgongona nĩgetha kĩgongona kĩu gĩkwaragĩrĩrie, na kĩgongona kĩu waruta nĩkĩo kĩrakwarĩirie kũrĩa ũrarĩ, na Ngai witũ akũrathime. Mwathani we wĩ Ngai, aingĩ nĩ mũrĩte kĩrĩko nao. Mwathani ũngĩkamekĩra maya nĩ magacokia ngatho, aingĩ nĩ mokĩte gũcokia ngatho. Mwathani nĩ mwarĩtie nao atĩ wa mahatũra mbara-inĩ ĩno nĩ magagũcokeria ngatho. Ngoro ici imwe nĩ ciũkĩte gũcokia ngatho. Nĩ kũrĩ na ngoro ingĩ Baba cioka na gĩcunjĩ nĩ hatĩka ĩrĩa marĩ nayo, maiga ndoka na mbegũ ĩno ndahanda nyũmba-inĩ yaku Baba, nĩ gũtuĩka wa kũmahatũrĩra maũndũ marĩa marĩ namo. Aingĩ nĩ mokĩte na mbegũ ĩno makĩhandĩra ciana ciao. Mwathani maririkane na ũndũ wa igongona rĩrĩ maruta, rĩmarĩrĩrie kuma ihinda rĩrĩ nginya matukũ macio mangĩ. Marĩrĩrie mawĩra mao, nĩ tondũ nĩ moka kũruta igũrũ rĩa mawĩra mao, nĩ moka kũruta igũrũ rĩa nyũmba ciao, nĩ moka gũcokia ngatho nĩ ũrĩa ũmagegetie na mawĩko maku ma magegania. Ndanyitithania igongona rĩrĩ, ndarĩroria na kũrĩ we Ngai. Baba maririkane no monekanĩre, o mũndũ mũthamaki mũhingĩrie merirĩria ma ngoro yake.
amukira igongona riri Ngai. Baba witũ tũrehaga kĩgongona-inĩ o ta ũrĩa baba Hana athire kĩgongona akĩrĩa kĩrĩko nawe atĩ baba witũ kangĩkamũhe nĩ agacoka gũcokia ngatho. Nĩ mokĩte gũcokia ngatho. Mũthamaki agĩũka o rĩngĩ mũkĩrĩa kĩrĩko nake atĩ mũthamaki ũngĩkamũturĩra njĩra wikire mũthamaki baba witũ mbegũ thĩinĩ wa nda-inĩ yake, mũthamaki nĩ agagũcokeria ngatho. Na ithuĩ nĩ tuoka mbere yaku toiga we wĩ Ngai, kĩmahingĩrie o ũrĩa ngoro ciao ciĩrirĩirie, kĩmahingĩrie mũthamaki mwega o ũrĩa wendi wao wa ngoro ciao mũthamaki ciendete, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Semeni amen. Wekeni kwa madhabahu. Thank you Mũini ũrĩa twĩnake ũmũthĩ, karibu sana. Rugamai na magũrũ manyu na nĩgetha rĩu tũtonye another section na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Welcome. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mwana wa kĩgongona Mam Bishop Ngai akũrathime hamwe na atungatĩri hamwe na atungatĩrwo. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Steve nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani. Ngoragwo kamũtĩ-inĩ nĩ ndahoya rũtha kwĩ Reverend Mwangi Zakayo na njĩra njũke ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka? Eni na ndagĩcoka twarĩtie na Bishop hĩndĩ ndaya ngamwĩra nĩ ngũka gũcera, ira ndĩramwĩra nĩ ngũka, aranjĩra njũke na nĩ wega nĩ tondũ wa kanya gaka. Rĩu nĩ ngwenda tũinĩre Ngai, ndikwenda gwĩka ũndũ ũngĩ, na nĩ ngwenda ũrore neighbor yaku ũmwĩre igongona nĩ rĩakinya. Ngwenda ũrore neighbor yaku ũmwĩre igongona nĩ rĩakinya. Igongona nĩ rĩakinya. Ihinda rĩa kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai nĩ rĩakinya. Ihinda rĩa kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai nĩ rĩakinya. Kĩrĩria tondũ Ngai yakũmbire nĩgetha ũmũgocage. Mwĩre ũguo tondũ Ngai yakũmbire nĩgetha ũmũgocage. Na nĩgetha ũtũre nake. Na nĩgetha ũtũre nake. Ndeithia kũmwĩra rĩu we ũnyitwo nĩ roho thiũme. Mwĩre ũguo. Rĩu we ũthiĩ mbere ya Ngai ũkĩmwĩraga nĩ wega. We ũthiĩ mbere ya Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kiugo kĩmwe tu ndĩrathomaga thĩinĩ wa maandĩko. Thĩinĩ wa Ezekiel 37 maandĩko marauga atĩrĩrĩ, gĩtuamba-inĩ wĩra no ũrathiĩ na mbere. Gĩtuamba kĩa mahĩndĩ momũ wĩra no ũrathiĩ na mbere. Ũrĩa wanjũragire andigire kaburi-inĩ no ndamenyaga hau nĩho Ngai okaga nĩgetha andiũkie. Gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ wĩra no ũrathiĩ na mbere. Ũcio kũragĩte mwĩre wĩra no ũrathiĩ na mbere. Gĩtuamba-inĩ kĩa mahĩndĩ momũ wĩra no ũrathiĩ na mbere. Oya guoko gwaku igũrũ ũguo. Baba nĩtũkwenda gũkũhoya, nĩtũkwenda gũkũinĩra. Jehova we mwega waikara gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ũtũiguĩre tho twĩke wega. Refresh our mind, our souls, nĩgetha Mwathani tũkũinĩre. Na weka ũguo ngumo na ũhooci nĩ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Haya mwĩre ndũgaikare hau ũrĩ rĩu, ũthiĩ gũthiĩ nĩguo. Praise team, Bwana Yesu asifiwe. Tuwe sawa biũ. Oya guoko ũguo ugagĩtuamba-inĩ wĩra no ũrathiĩ na mbere. Twende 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 twende. Tukimbisha kidogo, kimbisha kimbisha. Boro. Twende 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 tena. Kaneria tawa yumegodurane eni benese duru iana mariga eri jatene deda kuhoya ora kiemulaika ekore makomete koine akoya twende inakai todo kaine mwega inakai. Kire gwaku kenyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie. Eni no gĩcoka
kenonia wano twainire Ngai haha eni ona kwahutia karuwe ire mwekioru wothe ocio nĩ Bwana twende ruka mũtikerogere Ngai ũguo nyũmba ĩno yaku akire na thĩna ũrigicĩirio nawe nĩwe wakire ũgwete kĩhoto ũkahota eni nĩ warohire mbara hinya thamakira thĩ haya hai ruka mutiraroga 1 2 kamata ai hakuhĩ kũrĩkia na ndũrĩ ũrehera harĩ ũrĩ ai I want you to sing what you mean ndenda wĩine kĩrĩa ũramaanisha nĩ tũranyitana nĩ mũkũina rũgendo rũrũ rwakinya mũthia Ngai andũ mateonera ũrĩa nderirwo hei irekanĩro cia andũ arĩa thiku hei ngoro-inĩ ciao yani rũgendo rũrũ rwakinya mũthia Ngai maitho makwa ruka irekanĩro hei atoenya thayo tuone Ngai hairito tabaria moko makwa ndagotharetwo andũ acio wega na ũtugi waku enda kũroca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi Ngai haya inua mkono juu tuone Ngai wito Daudi wa mwamurire ũthamake rũru-inĩ ĩrĩa zaroragire matuno haya tuone itakuosa mwanani tondũ nĩwe mũnyũmbi tũkaine teithagia ngoro citũ endako haya Ngai witũ tuone kĩgongona-inĩ kĩa ma na maithori mamwe kemo tuone ĩtakũoca mwanani tondũ nĩwe mũnyũmbi ĩndĩetereire ĩndako haya tuone ruka tuone haha mũtiraina tuone Ngai akenagia mũndũ ũrĩa kwenda gũkenia akarathima mũndũ akemano haya patia Yesu tukosho tuone Zumbuk Italia Kenya Sambu Solini alwerirwo roho wa Ngai ũkĩmwĩka tegea hinya gĩtuĩka njamba Elia gĩtuĩka njamba tuone Ngai ũikoroka
timina nĩ gũthiĩ kwa ngoma na gũthiĩ gasa nĩ gũtũria jehanamu gũthiĩ Sereku nĩ gũthiĩ kwa Delila na nĩwe Saitani gũthiĩ Sereku ruka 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 wapi shangwe kwa Yesu wapi shangwe Shai mwanani wale leo tumete imani Robina Anigo sai Aduse patikada Animaze ketistapa Hey Ibasha tuka Hey Waro Tistapatu Anishata Tenso Ramo de Runiera Tuera Tuero Hey Buona vita Naveto Hey Gosai Evito gosai Adushe pata surula Hey Tuera Caivito! Ai! Ito eleto na mwene mumende Kayore atudurire emue Nani hati na mwetwa Gekene kera keka ine kiara Hey! Eguoko! Automa! Israeli yorine Adushe bata Nogoro masemani na idhanero Mareti ya idhanero na idhanero Marera na netogeni Tune Israeli dosi yao Gekene kera kai Hey! Atuira tahana, waerikana, kwaya na iromo, nehogo dhaira, kosia nyamae, kayoro kaya, tatuira tahana, waerikana, adusha patu, adusha patu, hey, hey, tikari ganero, Kuganewe, Emmanuel wakai, Hatuya Yesu kikosho. Getokano geke, yakuana baba, dageturare to, kagetashi. Megako yako Getokano geke yakuana baba Idista padu Abistatika Megako yako Dani getokano geke yakuana baba I can't hear Hey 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 Tikari ganero Shitata Amuze keti Hey Hey Anusa
Aduse bicho. Ani tigaonye adate tiganewe. Hey! Tiganewe gai kana oteka. Tigakuho aga tiganewe. Tiganewe gai kana oteka. Adena nyona tiganewe. Tiganewe gai kana oteka. Tuene. Tia tiganewe. Tiganewe gai kana oteka. Tigakuete tia tiganewe. Tigaonye adate tiganewe. Kumeno mena kwa tiganewe. Kaido wako. Come on. Now I come to thee again. I come to thee. Tira video connect. Aduse. Oh, Sajama. Fata irione mono, corona fata irione mo. Na mochila na tu, ikaiya moi. Hana fata irione mono, corona fata irione. Adushe bakatu. Tire raga video kene. Abisa patu. Hey! What is it? Asara gedudi. What is it? Wabei. What is it? Asara gedudi. What is it? Koro. Wamohei. Kene Koi Oh Sajama Fumsito si che meglio ato tu kataga Siti che caria orio no muy gorito Si che mañana tu rete a tonitente Si che riaria como me Asio me tagerera kuona nie che uka Bera tu kataga Takietera kuona peo yake ikiura Waigawira metere iri atelegwo huke Matio tukata Takietera kuona peo yake ikiura Asio tagerera kuona nie geuka Asio Takietera kuona peo yake ikiura Kaiwa
wako akagosha Gai ihinda na ikinyu rĩa kĩrĩkanĩro wendeire mũndũ mwĩhiake nĩkĩ gĩatũmire amwende nĩkĩ gĩatũmire wende mũtumia mũmaraya nĩkĩ gĩatũmire wende Samueli nĩkĩ gĩatũmire wende Samsoni nĩkĩ gĩatũmire nĩkĩ gĩatũmire wende kauna ka mũtumia wa Naini nĩkĩ ũnyendeire kaĩ mũndũ wa thĩ areke tondũ mwĩciragio kaĩ mũndũ wa thĩ areke tondũ mwendetio kaĩ mũndũ wa thĩ areke tondũ mwendetio kaĩ mũndũ wa thĩ areke kaĩ mũndũ wa thĩ areke tondũ mataranagia wambirie ũgĩthĩnja kagondu ũkĩmũhumbĩra njaga ũgĩcoka ũkĩruta Nuhu akĩmũkua na thabina ũgĩcoka ũgĩta Jakubu ũkĩmũruta kombo-inĩ kaĩ mũndũ wa thĩ areke rĩrĩa twanyihĩte wetire Aburahamu coka ũkĩruta Jakubu ũkĩruta Isaka ũkĩriganĩria na Jesu kaĩ mũndũ areke kaĩ mũndũ areke kaĩ mũndũ areke kaĩ mũndũ areke kaĩ mũndũ wa thĩ areke tondũ mwendetio ekorerera wĩra waku ekorerera ndungata ciaku ekorerera marigĩrĩrio ekorera nĩ ũndũ wa kiugo ekorera nĩ ũndũ wa wĩra Inua mikono yako kwa dakika moja na ukaweze kualika uwepo wa Bwana maishani mwako. Come and take over, oh Lord. Come and take over. Come and take over. Come and take over. Come and take over. Da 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 da. Yes, Jesus. Yes, Lord. We're worthy. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh, the monkey was Zayuni, Molodhi wa Judah, Amaka, Jesu, Amaka, Nirera uge, oh, the monkey was Zayuni, Molodhi wa Judah, Amaka, Jesu, Amaka, Amaka, Jesu,
niguo twahoya muthenya wa umuthi. Yes, Lord. We othamakaga mothamaki maria mangĩ mothe magakira. Nĩguo Ngai. We waragia gũkagĩa njĩra kũrĩa gũtarĩ. Oh, yes. Nĩtwagũtĩĩa muthenya wa umuthi. Nĩtwakwambararia Ngai hinya witũ. Twakwambararia wewe igũrũ mũno. Yes, Lord. Muthenya wa umuthi twahoya ũthamakĩre ngoro citũ. Ũthamakĩre mĩtũrĩre itũ. Arĩa arwaru wathamaka mahone. Arĩa makinyĩte mũico wathamaka kũgĩa kĩambĩrĩria kĩerũ. Mũhomoki wa mĩhũmũ ĩ muoyo. Ĩtĩkĩra kũhũmũkĩra mĩtũrĩre ya andũ aya. Nĩtwagũthaitha. Nĩtũgwetereire na tũgakwĩhoka. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Amũkĩra ngumo, riri, hinya na gĩtĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen and amen. Let us put our hands together and appreciate the King of Kings. Amen and amen. Amen. Thank you, praise and worship. Wow, God bless you so much. Let us appreciate this wonderful team. Amen and amen and amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Rukira mudo mwe appreciate mwere you look good. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Hujiria mudo mwe sekedithano mwere rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Amen. Hallelujah. Amen. Because it is not about where you are now. It is all about where God is taking you. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. I want to appreciate our bishop wherever he is in his absence. Nĩ tondũ wa kũhe kamweke na kanya na nĩgetha njarie kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Let us appreciate our bishop. Amen. Amen. Thank you, our mom. God bless you so much. The team of clergy and the leadership. Thank you, our dear congregation. God bless you so much. Ndenda gũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na bishop nĩ atwĩraga nĩ kũrĩ ũtheri wa ngwatanĩro. Mũtumia wakwa ndarĩ kuo ũmũthĩ gĩthomo-inĩ. Nĩ wega gũtheria. Ndorĩte kuo. Hallelujah. Yeah. Ndĩrahunjia gũkũ nake from Tuesday akoretwo akĩhunjia Kisumu. And we thank God for the grace. Praise the name of the Lord. Amen. Amen and amen. In the book of Luke, chapter number 5 and verse number 1, we're going to read down to 10. Ibuku rĩa Luka 5:1 nginya mũraini wa 10. Ndĩraria ũhoro wĩgiĩ ndũmĩrĩri ĩretwo pressing on through times of adversity. Gũthiĩ na mbere kũgiginyana na kwĩhoka Ngai ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matarĩ mega kana ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩ maritũ. Rũciũ gũthiĩ na mbere kũgiginyana ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ me maritũ. Na no ũmĩgarũre uge kwaga gũtiganĩria, kwaga gũkua ngoro, kwaga kwĩherera ona hĩndĩ ĩrĩa wĩna itũmi ngiri cingĩtũma weherere. Praise the name of the Lord. Amen. Sometimes mũtũrĩre nĩ ũkoragwo ũrĩ mũritũ na ũgakorwo kĩrĩa ũraria na kĩrĩa ũragerera nĩ indo igĩrĩ ngũrani. Kĩrĩa ũrauga na kĩrĩa ũrahĩtũkĩra andũ mageria gwetha makarigwo nĩkĩ ũrauga. No kiugo kĩa Ngai kiugaga naguo wĩtĩkio nĩ kwĩrĩgĩrĩra na gwĩta maũndũ matarĩ ho ta meho. Ona hĩndĩ ĩyo kũroneka ta gwĩ kũritũ, never stand and confess something negative. Nĩ tondũ kĩrĩa waragia nĩ kĩiguaga. And what you confess, you possess. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. Na nikio na tugithie hĩndĩ ĩrĩa tũkwĩrĩirwo nĩ andũ aitũ
Ũngĩgeithio nĩ mũndũ akũrie ũhoro waku tugaga nĩ mwega, but in the real sense ti mwega tondũ twĩna ruo, ti mwega nĩ tondũ nĩ tũragerera mwaki, but because of faith and hope we confess maũndũ mega ona hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ti kwega. Hallelujah. Amen. Rũciũ ũngĩ ndũgakue ngoro, ndũgatiganĩrie na ndũkeherere. Luke chapter 5. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩamũhatĩkaga gĩkĩigua ũhoro wa Ngai-rĩ, Jesu akorirwo arũgamĩte rũtere-inĩ rwa iria rĩa Genesareti, nake akĩona marikabu igĩrĩ cikaire rũtere-inĩ rwa iria rĩu, no atahi a ciũngũyũ nĩ moimĩte marikabu-inĩ, na nĩ gũthambia mathambagia ngara ciao cia ndigi. Na nĩ gũthambia mathambagia. Mwathani arogocwo. Amen. Kĩoke Ngai kiuga hĩndĩ ĩmwe Jesu thĩinĩ wa mission agĩkinya iria-inĩ rĩa Genesaret, na hĩndĩ ĩrĩa akinyire rũtere-inĩ kĩrĩndĩ gĩkĩambĩrĩria kũmũtindĩka. Ĩro ũcio ũngĩ gũtindĩkwo. Kĩrĩndĩ gĩtiokire na njĩra ya mũtugo, kĩrĩndĩ gĩtiokire na njĩra ya mũbango, ona arĩ mũrũ wa Ngai na monete maũndũ marĩa ageragĩra. Hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩndĩ gĩokire nĩ tondũ wa wĩingĩ, gĩkĩambĩrĩria kũmũtindĩka. I want to encourage somebody. Nĩ kũrĩ hĩndĩ wĩkaga maũndũ mega, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũbakaga maũndũ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ũteithagia andũ, no hĩndĩ ĩrĩa magoka matigoka na gĩtĩo, magoka na gũtindĩka. Ndĩrarĩria mũndũ ũkoretwo atindĩkĩtwo, no wetha maũndũ marĩa wĩkĩte gũtirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũtũma andũ magũtindĩke. I want to start by telling you, maũndũ moru nĩ makoraga mũndũ mwega. Ĩro ũcio ũngĩ, maũndũ moru nĩ makoraga mũndũ mwega. Kana mũnjĩrĩre mũndũ mwega nĩ akoragwo nĩ maũndũ moru. Jesu agĩtindĩkwo, no mũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha ũrathikĩrĩria na ũranjĩrorera, na nĩ akoretwo atindĩkĩtwo nĩ maũndũ, no ndokana nĩgetha kwĩre atĩrĩrĩ, gatagatĩ ga gũtindĩkwo Ngai nĩ athondekaga njĩra ya rĩũrĩro. Ngai nĩ athondekaga njĩra na nĩgetha mbarĩ yake ndĩgathire. No ũkorwo ũtindĩkĩtwo, no ngarũrũkĩra mũndũ, mwĩrĩ ũcio tiguo mũico waku. Mwĩrĩ onokorwo nĩ ũtindĩkĩtwo, ũcio ti mũico waku, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jesu atindĩkirwo ndonire iria, onire marikabu igĩrĩ. Ikaikia mũndũ mũnjũrĩrie rĩrĩa watindĩkwo wonaga kĩ? Praise the name of the Lord. Hĩndĩ ĩrĩa wathinĩkanio wonaga kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa warĩrĩrio wonaga kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa andũ moka na magũthondekera mbara, maitho maku monaga kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa Jesu atindĩkirwo akĩaga kuona mũtindĩki, akiona marikabu igĩrĩ. Ndokana nĩgetha kwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, gũtindĩkwo no ũtindĩkwo, no ndũkonia gũtindĩkie tondũ wa mabara nĩ ũkũrwo nĩ hinya. Hĩndĩ ĩrĩa watindĩkwo, ndakũhoera maitho ma kĩroho na rĩkorwo mahingũka, na nĩgetha watindĩkwo ũkona kĩrĩgĩrĩro. Jesu ndarĩ na marikabu, no hĩndĩ ĩrĩa atindĩkirwo agĩciona. Koguo hĩndĩ ĩrĩa atindĩkirwo onire kĩrĩa abataraga. Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor, nĩ kũrĩ maũndũ matokaga hĩndĩ ĩrĩa gwĩ thayũ. Nĩ kũrĩ maũndũ maciarĩkagĩra ruo-inĩ. Nĩ kũrĩ irathimo citagoka hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ngemi. Nĩ kũrĩ irathimo ciciaragwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ngũĩ. Oh yes. You know, always we preach about Rachel and Leah. Na tukauga ũrĩa Jakubu ahĩngĩcirwo tondũ aheirwo mũhiki ũyũ gwĩtwo Lea kũrĩ ũtukũ.
in the book of Genesis, kiugo kia Ngai kiugaga hĩndĩ ĩrĩa Ngai ombire indo ciothe, akiumba thĩ na igũrũ na nyamũ na mĩmera, agĩatha ũtheri ũke umĩte nduma-inĩ. Arĩkia kũmba maũndũ mau, afara maũndũ mau makĩmũkenia. Ĩro ũcio ũngĩ Ngai agĩkenio nĩ maũndũ marĩa ombire. Ngai agĩkenio nĩ maũndũ marĩa ombire. Koguo nginya ona nduma ĩkĩmũkenia, tondũ nĩamenyaga nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ matabataraga kũrehwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũtheri, makuagwo nĩ nduma. Oh yes, hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Njerero ũcio nĩ kũrĩ irathimo citakuagwo nĩ ũtheri, ciehokagĩrwo nduma, nĩ tondũ nĩ ibataraga kũhithwo. Oh yes. We always speak about Leah. Oh yes. Leah korwo twarirwo mũthenya, Jakubu ndakĩamwĩtĩkĩrire. Njũrĩrio ũcio ũngĩ waugaga Leah ahikio nũ na akahikĩra kũ? Nduma yarĩ ũteithio mũnene, na nĩ kũgoca Ngai ũrĩa ũrĩ Ngai hĩndĩ ya kĩmera na gũtarĩ, Ngai wa ũtheri na Ngai wa nduma, tondũ nĩamenyaga mũtumia ũyũ kana kairĩtu gaka nĩ gatũraga kahoyaga mũthuri, na mũthuri ndangĩgetĩkĩra kwena ũtheri. Nĩamenyaga mũthuri aho no kamũneana ndĩmuohanĩtie na nduma. Ĩro ũcio ũngĩgoca Ngai wa nduma, nĩ tondũ gatagatĩ ka nduma ũndũ no wĩkĩke, gatagatĩ ka ruo kĩama no kĩringĩke. Nĩ kũrĩ Ngai wa andũ arĩa matarĩ hinya. Tell your neighbor, Ngai wa arĩa matarĩ hinya. Ngai wa arĩa matarĩ hinya. Joro, we agreed, I have word, I have anointing, kitu nilinyimwa ni base. Hallelujah. Amen. Niduge base. Hallelujah. Amen. Yacenjanirio agĩthiĩ na mũtumia. We are negotiating. We are negotiating. Mũndũ ikare na maũndũ make. Now, vyenye umenitesa, ungefanya hivyo nikianza. Thank you, nimekusamehe nikiwa kwa madhabahu. Ĩro ũcio ũngĩ Ngai wa arĩa matarĩ hinya. Ngai wa arĩa matarĩ hinya. Leah kĩrathimo gĩake no nginya kĩngĩohanirio na nduma. Na ũnjĩre ũtukũ mũgima Jakubu agire kũmenya atĩa nĩ Leah. Hehero ũcio ngĩmwĩra karĩ kairĩtu kongĩ nĩ koĩ kũbanga wĩra. The whole night no nĩamenyaga ingĩtwarwo mũthenya, my weakness, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga maitho make matiarĩ mega nĩ marĩraga, angĩaregeirwo hau. Sometimes Ngai nĩetagĩrĩra nginya gũgatuka, hĩndĩ ĩrĩa gwatumana he show up. Ĩro ũcio ũngĩ no ngondĩ nduma-inĩ, no gũtanathererũka kĩrĩa kĩhithĩtwo nduma-inĩ, Ngai no akareka gĩgũkinyĩre. Kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtangĩoneka mũthenya, may God cause it to appear in the mighty name of Jesus. Tondũ Ngai wa mũthenya nowe Ngai wa nduma, Ngai wa irĩma-inĩ nowe Ngai wa mĩkuru. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Na nduma to nginya korwo ĩ physical darkness. Kende mwĩra haha tondũ bishop ndarĩ kuo. Hĩndĩ ĩrĩa ndokire ngĩmeet bishop nĩ ndaiguaga anga no hunjie hena ũndũ ingiuga. No rĩu nĩ ahunjĩtie mũno thĩinĩ wa main services. We were in Simba Center. Rĩu ndatũraga njĩraga Mwathani Ngai wa mweke, God of chances. God of chances. Create one for me. Hĩndĩ mwagĩthiĩ Karau kwĩna heho,
agiukena tonsils irocio ngai shaka baganda hey duajetire na miheo pastor ndathire karao ndiraigua kwina ngai ndenda wethe kiugo kia ndagika 17 riu yarona ngoma ni ndira mwathani ni maomaya mahoya Maria matuire mahoya giroithoine ni maiboku Ngai ni aririkanite cyane na tondu ndari na uinjilisti ngeciria ndimwire twi office tuhoe Ngai hone gacoka ngona Ngai angicokia mahoya instant ngimwira thank you hoera neema hallelujah koguo nie kuhunjia gwakwa ndahunjirie kwahanetio riu ndaikaraga ndona ndiraheo kihunjio ngoria Ngai kawariganĩirwo harĩ ũhutagia come on somebody don't look me funny na ndukone ta ndĩmwĩhia ya tondu ndagĩtarĩ atũragio nĩ ndwari cia andũ ya andu maga kurwara ndagĩtarĩ matingĩona mũcara koguo nĩ nderaga mwathani hutia harĩa ũhutagia mwathani na nĩgetha nginya kĩgongona-inĩ I do make it a prayer before God o njĩra ĩrĩa Ngai angĩgera nĩgetha gũposition kĩrathimo-inĩ gĩaku Ngai arogera njĩra ĩyo hallelujah amen. Praise the name of the Lord. Amen. Arogera. Amina. Yes. Yes. Rimwe ikaraga njĩra ĩrĩa ya nakũrĩa Mburu akĩhũrĩra thimũ ũrĩa njamũ cikanĩte ngera mwathani ndahoya gacike ndahoya hallelujah you know nĩ kũrĩ njĩra nyingĩ iria Ngai ageraga akĩenda gũteithia mũndũ wake na gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera agĩũka kũnyamarwo na arĩa mamwĩhokete na kũhoera mũthenya wa ũmũthĩ praise the name of the Lord amen tokinya gũkorwo nĩ njĩra ya kugĩrwo ngemi no thĩinĩ wa gĩthigithanio kĩu-rĩ Ngai aronekana thĩinĩ wa gĩthigithanio kĩu-rĩ Ngai arothondeka njĩra Ngai arogũteithia Ngai arogũtua kĩrĩa andũ anyu matangĩgũtua praise the name of the Lord amen na ngahe ũndũ njugĩte wa bishop niĩ na mama ahoera maguta mathie na mbere kwambata ugai amen mahoya mau madam senator ahoya mwathani na kamatanga amen tiarahoya njure mimero getha na kioke hallelujah amen Jesu agĩtindĩkwo nĩho nyuma we continue nake agĩtonya merikabu ĩmwe yarĩ ya Simoni akĩmũthaitha amĩtware hanini yume rũtere-inĩ agĩcoka agĩikara thĩ akĩruta kĩrĩndĩ ũhoro arĩ marikabu-inĩ na atiga kwaria akĩra Simoni atĩrĩ ta twara marikabu harĩa hariku mũikũrũkie ngara cianyu cia ndigi iria-inĩ mũtahe ciũngũyũ. Thank you. The Bible says verse number 2 atĩ nao ene marikabu nĩ gũthambia mathambagia ngara ciao kĩndĩ ciĩtene ti ngara nĩ kĩraritũha nĩ gũthambia mathambagia neti ciao rũcio ũngĩ gũthambia neti
guthambia neti tondu ni marĩkĩtie wĩra ũtukũ mũgima mararĩte iria-inĩ na gũtirĩ kĩndũ manyitĩte. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrutaga wĩra but we have nothing to show. Na nĩkĩo ngũkwĩra ũngĩona mũndũ ũtarĩ ti kũgũtara, ti kwaga kĩo, ti kũremwo kũbanga maũndũ. Nĩ kũrĩ hĩndĩ na nĩ kũrĩ kĩmera gĩa kũrara iria-inĩ no kaga kũgwatia kĩũngũyũ. Rũciũ ũngĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ arutaga wĩra no kaga gĩa kuonania. Nĩ kũrĩ hĩndĩ wĩrutanagĩria no kaga kĩndũ kĩigĩrĩra metha-inĩ gĩa kuga ndatinda ngĩka ũũ. No kuga nĩ gwathererũka ũtagwatĩtie kĩndũ, ti kuga mũthenya nĩ worĩra. Mathambagia neti, it is a sign of disappointment. It is a proof ya kunĩka ngoro. It is a sign ya gũte mwĩhoko ũtukũ mũgima but you have nothing to show. I always tell people this. Na evangelist Boni ndugoke kũruta point ĩno harĩa tũgũcemania. Moithikiri we matanga matanga pedals kana mũciĩtaga atĩa kwanyu? Noguo matanga ma moithikiri na kũmwe kwĩ igũrũ kũu kũngĩ gwĩthĩ na nĩ maranagĩria. Rĩu haha nĩho ngwĩtigagĩra evangelist Boni tondũ ũndũ wothe nĩendaga proof. Maragia atĩa? Meranaga atĩrĩrĩ, tondũ wĩ igũrũ rĩ na niĩ ndĩ thĩ rĩ, njoyaĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩũka thĩ rĩ nawe wĩ igũrũ rĩ nĩ ndĩkuoya. Garũrũkĩra ũcio ngĩmwĩre njoyaĩ, okorwo wĩna ũhoti njoyaĩ, tondũ na niĩ kwĩ hĩndĩ ngakorwo igũrũ na nĩngakuoya thĩinĩ wa kaũndũ kau wĩkaga. Ndeithiaĩ nĩ tondũ rũciũ nĩngagũteithia. Warathimwo nĩ Ngai, twĩkĩra ũcio ũngĩ kĩrathimo tondũ metha nĩ igarũrũkanaga. Wona ndĩthĩ ũtananjarĩrĩria njoyaĩ, ĩra ũcio ũngĩ njoyaĩ tondũ ndũĩ ũhoro wa rũciũ. Thĩinĩ wa Debora wona ndĩthĩ ũtanatua mũcemanio rĩ, njoyaĩ tondũ metha nĩ igarũrũkanaga. Thĩinĩ wa praise team ona waigua ngĩinĩra off key, njoyaĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo thĩ rĩ no ngorwo ndĩ igũrũ na nĩngahumbĩra njaga yaku. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Thaa ici twĩ kĩmera-inĩ kĩa macungwa nĩmo me thoko. Mĩembe ndĩrĩ na matunda. Heherera mũndũ mwĩre no ndĩtemetwo. Garũrũkĩra mũndũ ũngĩ mwĩre no ndĩtemetwo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ atarĩ kĩmera kĩa maembe. But give it time. Give it time. Ihinda yarĩo rĩakinya-rĩ no ĩgaciara na ĩngĩciaraga nginya ĩgakahũka. Give your neighbor a high five. Mwĩre he ihinda nĩ tondũ Ngai nĩ aratura. Hallelujah. Tell your neighbor ũtukũ mũgima matiagwatĩtie kĩndũ, matiatahĩte kĩndũ, magĩthiĩ gũthambia neti. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathambia neti no ndoka ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai ndekũreka ũcicokie nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩama kĩroka no ũkorwo cithambĩtie no ũtanakũnja. Amina. Tell
Tell your neighbor, netita na kojwo. Netita na kojwo. Yesu agioka. Netita na kojwo. Munene wa thayo agioka. Netita na kojwo. Jehova Jaire ni okaga. Tariria kawera kaugaku. Na tauga gatana kojwo. Kehiko keu getana kojwo. Moro guatana kojwo. Jehovah ni atomanaga. Amen. The Bible says Jesu akimera deherai marikafu hodhere. Oh yes. Now tell me, I will shift ketengere. Jesu akimera aterere thutha wa kurekia kuhuthira marikefu ciao, ikiai neti cianyu kuria kuriku. Ndamathamirie iria, o iria riu irocio ke o iria riu o merikabu iyo o neti icio gutire kindu acenjirie. Akimera ikiai neti cianyu kuria kuriku. So what was the problem? Tell your neighbor, rejection. Rejection. Thina wari kuregwo. Thamaki Jesu ndathire thamaki ciume matu-ini cigwe ciarĩ oku. Amen. No ciaiguaga neti igathie the opposite direction. Ni kuri hindi tuhetokagira roho wa kuregwo. Amen. Ukahingura biashara, mundu agoka kabara gagutiga na kiugo cio ni njega no riri neguka aumira hau. Sometimes in our lives there is spirit of rejection. Na rejection ndiokaga kuri indo iria njuru, yokaga kuri indo iria njega. Oh yes. Netani uguo hana nie ndingĩhĩnja hinje ha now I can't hinja jiga no ndĩ mũrugĩre tigai maundu mau. O mundu ari utungu wake. Yes. Ungeimagine ona tuikarite ngari ni evangelist no anjiraga tiga kuhihinya ukarigwo Jesus wept. Jesus wept. Na wangika comparison yukona nini ni angehihinya kwaria mawe. Rejection ndiokaga kuri indo iria njuru, yokaga kuri indo iria njega. Oh yes. Ugatindĩkĩrĩrio roho wa kũmenwo. You have all what it takes, but gutire mũndũ ũra-recognize. Na kũrĩa ũra-recognize ndũngĩteithĩkĩra. We ndũrĩ waikara ũguo na kũu nja no kuo wĩragwo wĩ smart. Woka kanitha-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra wĩ smart. Mũgĩthiĩ handũ ũkaingĩra nyũmba ũgethamba ũkehumba nguo ũkehaka maguta. Arafu jeni ũkagetha mũtwarani agakũria ndũrĩ ũreharĩria.
yani ndagika icio ciothe nduri urethamba na hindi iyo nginya kibeti na umwetereire uguo ati no kibeti ukuoya mumire no akubara uguo Asha. At times you have the capacity. Oh yes. No gutire mundu uri wa notice the potential that you carry. That's true. And I pray this time, any spirit of rejection, oh yes, oh yes, may God deal with it. Amen. Amen. Mokoine makura, kiria gitumaga wehererwo, kiria gitumaga utoka wako nokehera, kiria gitumaga nayo wako nokehera. May God deal with it in the mighty name of Jesus. Oh yes. Hallelujah. Aginia thakapio. Yeah. Wega ginya pastor ni arona ni athakapio. Yeah. Na wewe tamushemano koria mwathani kweli wanyumbite ndure ndi wiki. Asha. Ginya wanatwaro introduction ukahugwo mahuri na nikyo ndakurire muthenya ucio ungi wathie date ya mbere tiga kwaria muno ira ucio ungi kwaria ni kwega no thima miario kwa Kiswahili kata maneno kata usiongee sana hapana mundu ni atigagia ira ucio ungi mundu ni atigagia yeah. Ono ngithie wecherwo muno yani gucibwo muno umete ku ikwanyu niku atekwa bari yao he na ritwa ria baba wanyu tigana na bari muhirigori ya okuona mwarikia mukiuma gate kamea abetwo kerwo kama muiretu ucio ni mwega no riri no agitukia cowe so yari kindu kiuru I'm telling you already you had all the qualification. Oh yes. No rejection kiarutio gwecoco erocio ngeti maundu mothe meranagwo mau mangi mundu akamenyera mbere. Me I married for 13 years na ndire ndarikia kumumenya o muthenya gacunje hallelujah. Yeah erocio ngi tiga kwaria muno ono ngithie gukomba mundu mbia akwire ndari tiga kumwira your next move tijuke ngombe wa cira anjire ndari ndimwira sawa kendengere gwitoni itana kinye kuhura thimu pastor uma haha anjira tiriri ekwendaga mbia na no ndacokagia okite kuriwe no kandukamwira ni twaritie tiga kwanirira your next move. Sure. Reke makona the result. Praise the name of the Lord. Amen. Yeah. Tariu ni todo dorem ari arata followers na arata Facebook ti othe manyendagira maundu mega die ndiraikia poster yo muthe riu ndarikia nguthie ndimeikie Facebook demere it was powerful ministering at PFC. It was yes. Hello. Atimi aria meguku you can bear me a witness. Wanagia na murata muno gashia nake hindi iria kihiko kina thina agacoka akahuthira ndeto icio gukuhura yeah. Mutumia omwe about 1 year okire kuri nie ni urwathikiriria rugano karigwo nawe okurwambia ku tondu mundu uria ciaga nake maundu magwake kihiko muthuri agaguka agathia kamwira muthuri ndanoka magakihoya makomanamiriria hindi mwe muthuri agire guka akiona ndekuhura thimu aroke
wa murata hakinya kona murigo niguo uyu. Tell your neighbor uhigirira maundu-ini maku. Be wise. Do you know, as I move from that topic, ni tuli andu me capital mbeca cia kwambia biashara kiria makoragwo matari ni idea. Kogwo wathie wona nyumba ya wira agakuria no renda kuiga ki mwirage ona nie ndimenyete ugathie ukamwira ndireciria kurehe nguo marucio ugakora tondu nyumba ni yake aita nguo hau tondu arari na mbia ni idea atarari churirio cio nginya hau tukinyite urona kwaria gwaku akirwo ikianati ciaku kuria kuriku. Oh yes. And the Bible says hindi iria ikirie kuria kuriku agitega ciongoyo nyingi nginya neti cikiambiriria kwenda gutinika agitaria mari marikabu-ini iyo engi moke mamuteithie. Gwirire ni iria rimwe marikabu oiria and the same net. Atana ikierire Jesu atiriri mwathani turarite guku tuku mugima na tutigwatetie kindu no na undu wa kiugo giaku by your word nekwaikia chokia kai kiugaga ati kiugo giaku ni utheri wa makinya makwa. Kiugo kia kai gikauga ari arwaru ni mauge ni ahonu by his word akiuga nekwaikia na undu wa kiugo giaku. Umuthi tokana nigetha ngwire atiriri after this service kuria wanageria gugacoka gukafail go with the word of God. Mirankwere wana guthagutha ukerwo there is no vacant. You can read the word of God. Obey the word. Amen. Move with the word of God. Hallelujah. Hallelujah. Oh yes. Tutiaragia uhoro wa haria turathie na nikio chokere undu ndirahutitie hindi ya revivals. Ungithie Nyamakima ukoraga ngari cigereirwo kibao na iranirira Naikuru Naivasha Moro Njoro Karau no cieko Nairobi cieko Nyamakima yongikora ngari iranirira Nyamakima na Nyamakima ogwiciria atia ucio ndari na mutwe mwega no ko meciria make me mahitanu. Aria maumire Githurai ndunaigira ngari ikwanagirira Githurai ikwanagirira Kahawa West tondu conductors matianagirira haria mari managirira kuria marathi. Oh yes. After this service tukarugame king'ang'a-ini wanirire no thiini wa thi ya kiroho tiga kwanirira haria uri ambiriria kwanirira kuria uthiaga. I have come to declare as I sum up rucio rwaku ni rwega gukira umuthi na haria wagwiriire Ngai ni aroka guteithie haria wathinekaneirio Ngai ni aroka gukuoya hindi ingi aria monire utari kindu Ngai amaige muoyo nĩgetha mone Ngai agiguteithia o iria-ini riu Ngai agituma neti ciaikio ciũngũyũ ikiambĩrĩria kũingĩra. I do pray today Ngai arotuma kĩrĩa ũtonire ũtukũ mũgima kĩrĩa ũtonire mĩaka 20 kĩrĩa ũtonire mĩaka 10 kĩrĩa ũtaheirwo nĩ
fukua kerwambĩrĩria gũka kĩu ũtũraga wĩtagĩria Ngai gĩakuona thaa ici kĩambĩrĩrie gũka kĩrĩa gĩakuonaga gĩkora. Amen. Hallelujah. There are some opportunities. Yes. Cia kuonaga ikora. Oh yes. Na kwaga ti thĩna. Ĩra ũcio ũngĩ kwaga ti thĩna. Kwaga ti thĩna. Thĩna nĩ ũtũũre ũtarĩ. Hello. Hello. Thĩna nĩ ũtũũre tene na tene. Oh yes. Ũtarĩ wagĩa. Oh yes. Na tiga kwĩra andũ othe harĩte mũndũ agũkomba matano. Sometimes no wega ũkera mũndũ thimũ-inĩ ndirĩ kĩndũ no nyũmba ndingĩkwagĩra kwĩka ũũ mũndũ mũciĩ ũtanakinya nyũmba nĩ ekwĩhang'ia mwena ũ. Do you know thĩna nĩ muonere wa maũndũ? Tarĩu ũngĩũka gwakwa ũngore na ciana ciakwa na mũtumia tũkĩrĩa mbembe theri nginya ũngĩgeragia kũhingĩrĩria ũndũ ũcio kauga kuo pastor nĩ mũtindĩke we mararĩa no ngĩũka gwakwa ũngore tũkĩrĩa mũtungo ũngĩrĩa nauge no ũnengere thiĩ ngĩrĩega ngũrani ya mbembe theri na mũtungo. Ĩmwe ndĩrĩ na mũcakwe. Nĩ mũcakwe. No ũrani judge tondũ kũrarĩo mbembe theri na gwaku kũrarĩo mũtungo. In actual fact ndĩ mbere tondũ mũtungo nĩ ũgũikarĩirwo thĩ wonũrwo tu warugwo mbembe nginya nĩ ithandũrirwo na cia huhwo. Na mũndũ athiĩ agĩgũcambagia ndakoragwo kĩrĩo mbembe theri na gwaku nginya athoni magĩũka nĩ ugaga onokorwo mekũheo kenyũ athoni maheo mĩtungo. Ĩra ũcio ũngĩ thĩna nĩ muonere wa maũndũ. Praise the name of the Lord. Oh yes. Ũrĩa ũcio ũngĩ no horeri wagaga kuoya namba yakwa ya thimũ nĩkĩ? Mũnjũrĩrie nginya hau tũkinyĩte wagaga kuoya namba yakwa ya thimũ nĩkĩ? Tondũ ekaga mathabu akarigwo tũtwarane kũ tũteithanie atĩa ũkahatũra kĩ mũhunjĩrie ndagĩka ĩmwe mwĩre nĩ kũmenagwo ũrĩgĩha. Oh yes. Hey. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kahinda. Nĩ kahinda. Tell your neighbor time. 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 It is a matter of time. Yes. Na ti ĩrĩa yaregagwo kiugo kĩario ĩkĩgĩa baida. Oh yes. Ndarĩria kĩu gĩkoretwo gĩtegũproduce mũtũrĩre-inĩ waku. Oh yes. Kĩu gĩkoretwo kĩhukĩte. Oh yes. By the word of God kĩrwambĩrĩria kũgwatia kĩndũ. Oh yes. Kĩrwambĩrĩria kũnyita kĩndũ. Kĩrwambĩrĩria gũciara maciaro. Kiugo kĩa Ngai kĩuga kĩrathimo gĩoka magĩta arĩa marĩ now marĩ kabu-inĩ ĩyo ĩngĩ. Oh yes. Andũ acio nĩ mamenyete ũtukũ mũgima aya matigwatĩtie onake. Arĩa manona njaga yaku, arĩa manona gũthira gwaku na kũgwa gwaku, Ngai arokũringĩra kĩama. Oh yes. Makanoka maine rwĩmbo rwa ũhotani nawe. Praise the name of the Lord. Amen. He mũndũ high five mwĩre Ngai arogũcenjeria mahinda. Ngai arogũcenjeria mahinda. Ngai arogũcenjeria mahinda. Praise the name of the Lord. Amen. Rĩmwe nĩguo ikaraga kĩrathimo gĩgĩgoka no gũikara tikuga nĩ waumwo. Hello. Praise the name of the Lord. Amen. Yeah. Otherwise ndũngĩhanda ũmũthĩ na rũciũ gethe.
There is an example or illustration that I give. Na chiragato goko yaigirwo matube eshorekagia thutha wa nduko 21. Bea eshiaraga thutha wa nduko 28. Iracoge 28. Jogu eshiaraga etigagia nduko nini egothe miaka iri. Miaka igana koguo bea na jogu cingiohanira nda muthenya umwe. Bea negothirikia jogu muno, ona nekamuria wina mawina rio. Are you sure? Kari higo kuete. Todo after 28 days ekare ona kiugero gererie mieri ere ne kuga mweri wena negaciara reke jogu ne tarire rekia kwiyumba. Muturire-ini waku ne kuri typical cia bea. Igothire kagia na ikonyororagia todo after 28 days. But let me tell you, kiria gia ciarwo ni jogu after 2 years. Tourist maumaga murimo goka kwirorera kiria kia ciarwo ni jogu. Kiria kigucagiriria ni tondu ni kiraikarite gigikahariririo. Kiria gitumite wikare muno ri ni tondu kiria ukarekereria gitire kiono gitire kiaiguo. Heteria kirathimo giaku gigoka ri aingi ni magoka kuona nawe ni ukarugama uge look what the Lord has done. Okaina thaburi ya mirongwena uge gweterera ndetereire Jehova okirereirie nake Ngai akĩigua kĩrĩro gĩakwa agĩũka akĩnduta irima-inĩ rĩa mũro agĩkinyithia magũrũ makwa ihiga igũrũ. Tell your neighbor eterera hanini, eterera hanini, eterera hanini. Ndukamakio nĩ mbĩa cia kĩroho, ndukamakio nĩ ngũkũ cia kĩroho. Hello. Ngũkũ ĩrekagia itumbĩ rĩmwe kanenena mũciĩ mũgima. Kwĩra andũ ũkai moe. Tell your neighbor itumbĩ rĩmwe. Ng'ombe kamagwo rita 30 ĩhorerete rĩkanyuo nĩ bamĩrĩ na rĩgatwarwo ndĩri na ndĩarie. Ndikwenda gũkĩrĩ ũcio ũngĩ no thĩinĩ wa meciria maku ambĩrĩria gũtara ngũkũ na mbĩa iria ciana kũnyũrũria. Time is coming. Oh yes. Ngai nĩ arehaga na ndahoya toria kiugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli mĩaka ĩrĩa yarĩirwo nĩ itono na ihuruta Ngai arokũrĩhĩra. Mĩaka ĩrĩa yanangĩkire Ngai arokũrĩhĩra. Stand up on your feet. Ngai arogũteithia gũtua matua ona ũkĩgerera maũndũ maritũ. Ndũgatuĩkanie na ndũkorwo nĩ hinya. Ĩra Ngai ndeithia gweterera. They waited the whole night. They waited the whole night. They waited the whole night. Praise him. I'm waiting for you to take your position. Magieterero tuko mogima. Ekube Ngai nionaga maithori. Ekube Ngai nionaga ruo rũrĩa ũgeragĩra.
Kumbe kwe hende muhoyani agoka teithio ni Ngai. Kumbe ni kuri hende Ngai agoka atume origanirwo ni ruo. We thank you, Jesus. Netwagotea mwathani. I'd like you to prepare your sacrifice as you come on the altar. Okeraga mwathani neko kwehoka, neko gweterera, ndigotiganiria ona ikiraro tukomogima na kuoneketa itategete kedu. By your word, oh God, I will trust you. By your word, oh God, I will wait upon your name. In the mighty name of Jesus, we worship you, King of all glory. We magnify thy name. Prepare your sacrifices, you come, telling God, let up with hope. Kuinua mikono yetu mbele za Bwana na nigetha tuhoe ihoya rĩa gwĩtĩkia rĩa ngwatanĩro kwĩra Mwathani ndeithia na nĩngũkwĩhoka ona hĩndĩ ĩrĩa kũroneka mwĩhoko tothirĩrĩkĩire, ona hĩndĩ ya ruo, ona hĩndĩ ya mbara. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩtwagotea kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu. We wambararĩte mũno kũrĩ ngai ciothe, twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai ndũire, twakũnenehia nĩ tondũ waria nĩ umaga kiugo gĩaku thutha na nĩgetha ũkĩhingie. Andũ aku nĩ maigua kiugo gĩaku, ndahoya kiume thutha na nĩgetha gĩkinyanĩre mĩtũrĩre-inĩ yao. Aya magerete ruo Mwathani,
aya magwetereire utuko mugima na gutire kindu makionania aya magereire ruo. I do pray today, may you show yourself faithful and mighty thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Harĩa maconoreirwo ũrwetekera kũmatĩithia, harĩa mathinekanĩirio ũrwetekera kũmagemia, harĩa njaga ciao cionekanĩire ũrwetekera kũmahumba, harĩa merirwo matigakĩra. I declare the spirit of rejection, we reject you today in the mighty name of Jesus. I declare your people kumataishi, they will be productive. Matikarara na mage kedo makionania, matikaumagara biashara-ine, matikaumagara matho-ine wao, macoke moko matheri, marathime no meke maundu mega. Thĩinĩ wa ruo, prove yourself to be their God. Thĩinĩ wa wagi wao, we woneire Ibrahimu ndũrũme kĩhingo-inĩ, ũromonera Mwathani. Amwe nĩo macothereirio family-inĩ ciao na nĩ struggle mara struggle. God of abundance, I call upon your name. Marathime no meke maũndũ mega na ũndũ wa igongona rĩrĩ ũrwetekera kũmahatũra, na ũndũ wa igongona rĩrĩ ũrwetekera kũmehereria ruo na maithori, na ũndũ wa igongona rĩrĩ ũrwetekera neti ciao cituĩke cia kũgwatia kĩndũ. Twagũtĩa na twakũnenehia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen and amen. Bwana asifiwe. Pastor Charles, hebu kuja tu. Bwana asifiwe. Kuna ombi tunataka kuomba tukimalizia, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Twĩna bishop witũ na ndĩrenda tuoe ihinda rĩrĩ nĩgetha tũmũririkane. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kanitha Mwathani Ngai witũ arogocwo. Kwa hivyo nataka tuchukue mikono yetu juu, warie kĩrĩa Ngai witũ agũgũteithia, ũririkane ndungata ĩyo itũ ndĩraigua wega ũrĩa Ngai witũ agũgũteithia. Chukua mikono yako juu. Watumishi wa Bwana, nataka tukaribia hapa kwa madhabahu ili Mungu aweze kuonekana. Ngai witũ onekane, Ngai witũ onekane. Nataka upanue kinywa yako tiga kũndora. Ririkana ndungata ya kĩgongona gĩkĩ, inye ndungata cia Ngai nyitanai moko tũhoe. Mwĩra Mwathani nĩ kũrĩ na njĩra, ona kana nĩ kũrĩ na mĩguĩ ĩikĩtio, ona kana nĩ kũrĩ na magongona marutĩtwo, ona kana nĩ kũrĩ na maũndũ magwete. Aria kiugo kimwe nĩ tondũ kiugo kĩmwe nĩ kĩrĩ na ũhotani. Ĩra Ngai witũ nĩ kũrĩ na njĩra, wĩre Mwathani nĩ kũrĩ na njĩra. Ũmũre nowe atuĩkĩte wa kũnengera mũthĩgi thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. But today God atuĩke wa kũmũririkana, atuĩke wa kũmuonekanĩra. Gũtiramakania magongona marutĩtwo, gũtiramakania nĩ atĩa kugĩtwo, gũtiramakania nĩ kĩkwĩrĩtwo, but nĩ tũrandikĩra mũthenya wa ũmũthĩ. God is God. Na Ngai witũ nĩ mũhonania. Ngai witũ nĩ arutaga wĩra through the Holy Spirit of God. Na nĩkĩo tũrera Mwathani atĩrĩrĩ, tũthomire rũciinĩ tũiga atĩrĩrĩ, God is working in the Holy Spirit. Kwa hivyo tunaitisha Roho wa Mungu aweze kuteremka mahali yako, aweze kumuonekania. God is God of everywhere. Ngai witũ haha na
nanga witũ arĩ kũu rĩ ĩra Mwathani ndwario nĩ twaregana nayo magũrũ nĩmo mathiaga gũtwara wĩra wa Ngai magũrũ nĩmo mathiaga kũhunjia magũrũ nĩmo matwaraga kanua nĩgetha gakahunjie magũrũ nĩmo matwaraga wĩra wa Ngai ũkarutĩke na ithuĩ nĩ twaregana na ũhoro wothe wa wonje wa magũrũ nĩ twaregana na wonje wothe wa magũrũ nĩ tondũ magũrũ marĩa marathime gũtiramakania nĩ kĩnyitĩtwo gũtiramakania nĩ ciugo iria ciarĩtio but today is the day to declare and to say this evening atĩ nĩ kũrĩ na ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. God is working in the Holy Spirit na nĩkĩo tũratũma roho wa Ngai o kũu arĩ atuĩke wa kũmuonekanĩra atuĩke wa kũmwarahũra rĩngĩ gũtiramakania nĩ atĩa kugĩtwo gũtiramakania nĩ mĩhĩgĩko ĩrĩkũ ĩigĩtwo mbere ya magũrũ-inĩ make but Ngai witũ nĩ Ngai aninaga nginya marĩa marĩ rungu rwa tĩri atuĩkaga wa kwagithia ithito iria cirithĩtwo atuĩkaga wa kwagithia maũndũ marĩa magwetetwo na tũnua atuĩkaga wa kwagithia hinya magongona marĩa mothe marute nĩ tondũ nĩ Ngai wĩkaga nĩ tondũ nĩ Ngai wĩiguaga nĩ tondũ wĩ Ngai ũhandaga rĩngĩ nĩ tondũ nĩ Ngai warahũraga mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩo twandikirĩra twaria ũhonio igũrũ rĩake twaria gũtorania igũrũ rĩake gũtiramakania nĩ mĩguĩ ĩigana ĩtuĩkĩte ya gũthĩrĩka mũtũrĩre-inĩ wake nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twoiga atĩrĩrĩ atĩ rĩu ndĩrĩ na hinya thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake atĩ rĩu ndĩrĩ na hinya thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ wake nĩ tondũ ndĩraiga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ nĩ ndungata ya Ngai ĩtuĩke ya kũmũkĩria rita rĩa kerĩ na nĩgetha atware wĩra wa Ngai na mbere angeikara mũciĩ na ithuĩ nĩ tũkũhũta nĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ tũbataraga kĩrĩa heagwo nĩ Ngai akaria kĩrĩa heagwo nĩ Ngai agatũhe kĩrĩa heagwo nĩ Ngai agatwĩkĩra hinya no rĩrĩa magũrũ make makacwo rĩ nakĩo kiugo kumĩraria na ndakũ kiugo gĩa Ngai egũtwara nakĩ so today is the day ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Ngai ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ũhonio ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kweheria marongona mothe ma nduma ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kweheria kĩrĩa gĩothe kĩarĩtio ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Ngai wa gũtuĩka wa kũriniwa kĩrĩa gĩothe Mwathani ũmũhete nĩ gũgĩkĩra hinya. There is God. Nĩ kũrĩ Ngai. God is working in a spirit. Na roho ũcio nĩguo twatũma rĩu. Roho ũrĩa wanatũma andũ moke gũkũ ngoro ciao ikainamũka. Roho ũrĩa wanoka gũkũ andũ mena maithori magathira. Roho ũrĩa wanakorwo gũkũ andũ matarĩ magatuĩka kũgĩa. Roho ũrĩa wa Ngai ũkoragwo gũkũ mũndũ wĩthĩ agatuĩka wa kwambarara. Ũcio nĩguo Baba twetie mũthenya wa ũmũthĩ. Ndungata yaku na ngombo ya wĩra waku wamathurire gatagatĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kwenda gwaku Ngai ũkĩmwĩkĩra kĩrĩa ũtekĩrire aingĩ mũthamaki mwega ũkĩmwĩkĩra kĩrĩa wekĩrire ũtekĩrire athamaki a bũrũri ũyũ ũkĩmwĩkĩra kĩrĩa wekĩrire ũtekĩrire mabishop mangĩ na ndungata ingĩ batikĩona nĩ kwagĩrĩire ũmũnengere na ithuĩ Baba nĩ tuoka o rĩngĩ Petro rĩrĩa ahirwo rĩ nĩ kũrĩ na andũ matigarire nyũmba-inĩ mahoyaga Ngai na kũmũthaitha na kũmũkaĩra. Baba no wathire thĩinĩ wa njera ũkĩkoma mũraika waku na nĩge athiĩ akanyita Petro guoko akĩhĩtũka thĩinĩ wa mĩrengo yarĩ ya igera na ithuĩ nĩ tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũrĩ ũmwe witũ Ngai witũ wanaguna ngoro citũ na ũndũ wa kiugo gĩaku nokĩo tũnganĩte hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano tũkĩrĩrĩra muoyo ũmwe ũcio Ngai witũ ũrĩ hatĩka-inĩ tũkĩrĩrĩra ũmwe witũ Ngai arĩ na ruo rwa mwĩrĩ. Baba na ithe tuo watonyire mĩrongo-inĩ ya igera
nitwakuhoya Ngai, nitwakuhoya Mwathani, rigwo nĩ iringiria tha Ngai, rigwo nĩ iringiria tha kĩgongona gĩtheru. Baba witũ mũthamaki twanagwĩta ũgatwĩtĩka, twanarikaringa mũrango Baba witũ ũgatũhingũrĩra, twanahoya tũhũtie ũgatũhe gĩa kũrĩa, twanahoya tũgĩturwo tũgatwĩka kũhona, twanahoya tũgĩbatara mawĩra ũgatũhe Ngai, twanakuhoya kũrĩ na nduma ũgatũma gũthererũke. Baba witũ nĩtwagũthaitha, o ta ũrĩa wanatũma nduma ĩtindĩkwo nĩ ũtheri, o ta ũrĩa wanatũma ũtheri ũtindĩkwo nĩ nduma nĩgetha mũthamaki ũtheri wonekane, ũguo no taguo wega ũyũ Baba ũrotindĩka ũru ũtuĩke wa gwera, ũguo no taguo twakũhoya ũru ũyũ Ngai ũrotuĩka wa gũtindĩkwo nĩ wega ũrĩa ndungata yaku yaneka. Na tondũ we Ngai-rĩ ndũgĩtuĩke wa gũtũigua, twaririkana ndungata yaku Baba, nĩ ũmũĩ na marĩtwa make Ngai. Baba witũ nĩ ũmũĩ mũthamaki mwega, ririkana ithuĩ Ngai witũ no gũkwĩra twakwĩra nawe ũtuĩke wa kũhingia. Baba weka ũguo no tũgoka haha na tũkũgoce na tũkwambararie, nĩ tondũ we Ngai mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kũhoya na gũcokia ngatho. Semeni amen. Tupigie Yesu wetu makofi. Thank you, thank you, thank you. Nĩ wega kwĩ Ngai, thengio atungatĩri. Ũmũthĩ nĩ twaheo kiugo kĩega mũno makĩria nĩ ndungata itũ ya Pastor Charles. Bwana asifiwe. Na tondũ na ithuĩ kwanoka ndungata gũkũ na tũgacirathimithia-rĩ, Bwana asifiwe. Hallelujah kanisa. Ona ithuĩ ndũkĩreke tũrathimithie ndungata ya Ngai. Na ithuĩ tiguo, ithuĩ tũtiũkaga